Nĩ mũgomo wa aikari a itũra rĩa Mwĩhoko makimenereria kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩ gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa Felix Odhiambo na ũrĩa nĩ fundi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ. Ndo jirani wake akakuja saa kwa nyumba kuniambia, yule jamaa wako ile design ya nyame kuja ana no spread, anatoa damu kwa mdomo na mapua, hebu enda uone ni nini mbaya, umpeleke hospitali. Jisikia ukimuita ni macho tu anafungua anafunika. That was the response to. Kurudi Kenyatta ndo jamaa alinipigia simu, hata usijisumbue kukuja. Jamaa hakufaulu kutoka Vieta. Kurerikana Odhiambo arengaga thitima muciĩ-inĩ ũmwe itũra-inĩ rĩrĩ gũtarĩ na hinya wa mwaki, atũmĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe wa Kenya Power, na arĩ mĩhang'o-inĩ ĩno thitima cigĩakana na kũmũringithia thĩ. Saturday kitu around saa 8 hivi watu walikuja watatu wakasema ni wa Kenya Power, so walikuwa wanataka kutoa pole ya kuconnect stima, ati walikuwa wanataka kukata stima. So sasa juu mimi sikuwa na simu, sikuwa na mtu ningepigia mimi niambie dad kama wamekuja. Sasa mimi niliingia, niliachana tu nao, wakasema wanafanya kazi yao hapa nje. So after dakika 10 hivi ndo tulisikia mtu ameanguka. Huyo mwenye alikuwa nao akashout, akasema mtu ameanguka. So sisi tukasikia tu gari imeenda once, juu walikuwa na gari. Walikuwa wamemwacha hapo nje hapa na hakuwa anajisikia. Kuringana na arĩa meyoneire Odhiambo akĩringithio thĩ nĩ thitima, Odhiambo arakoretwo akĩrutithania wĩra na aruti a wĩra a kambuni ya Kenya Power, na arahũthĩkaga kaingĩ gũtambia na kũhoreria thitima arĩa matarĩhĩte, magĩcakaya gĩkuũ gĩake ta iringa inene itũra-inĩ rĩrĩ. Felix ni electrician. Hakuna mtu amjui hii area. Huwa anaekea watu stima na wiring za nyumba huwa anafanya. So huyu mtu ameishi akimtumia for quite long time. Family yake yugĩte Odhiambo ahurũkire thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa ahanyũkĩtio gũtangĩkĩrwo. Mutumia wake Annette Dida akiuga nĩ orĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũramũheaga mũgate wa o mũthenya. Na ndiye nilikuwa nategemea sababu hii kazi ndio mimi imeniweka. Alikuwa ametuweka vizuri, alikuwa ndiye kila kitu kwangu. Na venye nilisikia hayupo, mimi si kujua hata penye pahali niko, nilistukia tu nimebebwa nikapelekwa kwa nyumba. Juu saa 12 ndio ya Sunday ndio nilipikiwa simu nikaambiwa bwana yako amekuacha. Senator wa Kwamũrũ Isaac Mwaura na ũrĩa ũnyitanĩire na aikari mũgomo-inĩ ũyũ ahete kambuni ya Kenya Power thikũ 3 gũcokia makaya ma aikari aya, akiuga nĩ kũrũmĩrĩra rũgano rũrũ nginyagia bunge-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra Odhiambo nĩ arĩhwo. Lazima tuhakikishe haki ya Felix Odhiambo imepatikana. Mtu awekwe ndani, afunguliwe mashtaka na huyu mama alipwe. Kwa hivyo watu wa Kenya Power tunakuambia managing director, tuma watu wako safety engineer akuje angalie hii maneno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.